thĩ tũrakũngũĩra kiumia gĩa ithatũ kĩa IRIUKIRO. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Mathomo 3 kamweri ga 13 nginya ga 15 ga 17 nginya ga 19. Mĩthenya-inĩ ĩyo Petro onire ũhoro ũcio agĩcokeria kĩrĩndĩ atĩrĩ, Ngai wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, o we Ngai wa maithe maitũ-rĩ, nĩwe wagocithia ndungata yake Yesu, o ũcio inyuĩ mwaneanire na mũkĩmũkaana mbere ya Pilato hĩndĩ ĩrĩa atuĩte atĩ amuohore. Ũcio mũtheru na mũthingu-rĩ, nĩwe inyuĩ mwakanire mũkĩhoya atĩ muohorerwo mũragani, mũgĩkĩũragithia mũthamaki ũrĩa mũheani muoyo. Nake nĩwe Ngai ariũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ, na nĩ ithuĩ aira a ũhoro ũcio. Na rĩu-rĩ, ariũ a Ithe witũ, nĩ njũĩ atĩ mwekire ũguo nĩ ũndũ wa kũrigwo, o ta ũrĩa anene anyu nao mekire. No rĩrĩ, mohoro marĩa Ngai amenyithanirie o mbere na tũnua twa anabii othe, ma atĩ Kristo wake nĩ akanyarirĩka, nĩmo ahingĩtie ũguo. Nĩ ũndũ-rĩ, mwĩrirei na mũgarũrũke, nĩgetha mehia manyu marihũrwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi kĩongo kĩa 4 kamũhari ka mbere ka 4 ga 6 kinya ga 8. Icokia, tuonie ũtheri wa ũthiũ waku Mwathani. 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 Nyamũkĩra ndakaya, we Ngai wa ũthingu wakwa. Niwe wanahe mĩaramano, ndagĩa hatĩka-inĩ. Nginyĩria wega waku, ihoya rĩakwa ũkĩrĩigue. Tuonie ũtheri wa ũthiũ waku Mwathani. Tuonie ũtheri wa ũthiũ waku Mwathani. Gĩanina guoya, mũtigage kwĩhia. Teretagai o mũndũ na ngoro yake arĩ ũrĩrĩ, mũgĩkiragĩre. Nĩ aingĩ maroria atĩrĩ, no ngĩtuonania na maũndũ mega. Mwathani, we-rĩ, gĩtũtirĩre ũtheri wa gĩthithi gĩaku. Tuonie ũtheri wa ũthiũ waku Mwathani. Tuonie ũtheri wa ũthiũ waku Mwathani. Ngũgĩkomera ndĩ na thayũ, njuke o ngĩona toro. Tondũ we, Mwathani, niwe ũndũragia mwamũ, ngaikara o ndĩgangarĩte. Tuonie ũtheri wa ũthiũ waku Mwathani. Tuonie ũtheri wa ũthiũ waku Mwathani. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure John 2 kamwari ka 1 nginya ga 5. Twana twakwa, ngũmwandĩkĩra maũndũ maya nĩguo mũtikehagie, na mũndũ ehia, twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ Ithe witũ, na nĩwe Yesu Kristo ũrĩa mũthingu, nake nĩwe ihaki rĩa mehia maitũ, na to maitũ ithuiki, nĩ rĩa mehia ma kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe o nakĩo. Na ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye atĩ nĩ tũmũĩ nĩ atĩrĩ, twatũũra tũmenyereire maathani make. Ũrĩa ugaga ũũ, nĩ ndĩmũĩ na ndamenyagĩrĩra maathani make,
ũcio nĩ wa maheni, na ũhoro ũrĩa wa ma ndarĩ naguo ngoro-inĩ yake. No rĩrĩ, ũrĩa ũtũire amenyagĩrĩra ũhoro wake thĩinĩ wa ũcio-rĩ, kwenda Ngai nĩ gũkinyanĩire kũna. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani Yesu, we ũtũhotithie kũmenya marĩa mathure, ngoro citũ ihĩahĩaga rĩrĩa we ũgũtwarĩria. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 24, 35 nginya 48. Nao arutwo acio erĩ makĩheana ũrĩa gwekĩkĩte njĩra-inĩ na ũrĩa mamenyire Mwathani rĩrĩa enyũrire mũgate. O hĩndĩ ĩyo materetaga ũhoro ũcio, Yesu we mwene agĩũka akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao akĩmera atĩrĩ, thayũ ũrogĩa na inyuĩ. Nao makĩmaka mũno tondũ meciragia atĩ nĩ ngoma monaga. Nake akĩmera atĩrĩ, mwamaka nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmĩte mũgĩe na nganja icio mwĩnacio? Ta rorai moko makwa na magũrũ muone atĩ nĩ niĩ. Hutiai mwĩtĩkie, nĩ ũndũ ngoma ndĩrĩ mwĩrĩ na mahĩndĩ ta ũrĩa mũrona ndĩ nacio. Na rĩrĩ, arĩkia kuuga ũguo, akĩmonia moko make na magũrũ. No matigana kũmwĩtĩkia nĩ ũrĩa makenete na makagega. Nake agĩkĩmoria atĩrĩ, mwĩna kĩndũ gĩa kũrĩa gũkũ? Nao makĩmũnengera gĩcunjĩ gĩa thamaki gĩkĩruge, nake agĩkĩrĩa makĩonaga. Agĩcoka akĩmera atĩrĩ, maũndũ maya nĩmo ndĩramũheaga ũhoro wamo rĩrĩa ndĩratũũranagia na inyuĩ. Maũndũ mothe mangoniĩ marĩa mandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa na maandĩko-inĩ ma anabii na thĩinĩ wa thaburi no mũhaka mangĩrahingire. O hĩndĩ ĩyo akĩhingũra meciria mao nĩguo mamenye maandĩko. Agĩkĩmera atĩrĩ, ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ ũyũ, Mesia no mũhaka aherithio, na no mũhaka ariũke kuma kũrĩ arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ. Ningĩ no mũhaka ũhoro wa kwĩrira na kuoherwo mehia ũhunjĩrio andũ a ndũrĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩake, wambĩrĩirie Jerusalemu. Inyuĩ mũrĩ aira a maũndũ macio. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Kũrigwo, kũmenya na kũguũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa marĩrĩrio nĩ mathomo maya twaigua. Petero era arĩa moragithirie Yesu atĩ mekire ũguo nĩ ũndũ wa kũrigwo, na akĩmera atĩ mangĩrira Ngai no amohere mehia mao ona marĩa mekĩte nĩ ũndũ wa kũrigwo kwao. Kwĩrira mehia nĩ kwĩrekereria harĩ tha cia Ngai na gũtua itua rĩa gwĩtĩkia na gwathĩkĩra maathani ma Ngai. Ũguo nĩ ta kuuga gwĩka ũrĩa Ngai endete. Gũkũ nĩkuo kũgĩa na ũmenyo wa ma atĩ thĩinĩ wa wĩtĩkia nĩtũmenyanĩte na Ngai na tũgatuĩka a kuoherwo mehia nĩ ũndũ wa Kristo. Na nĩgetha tũhote gũtũũra mũtũũrĩre mũkinyanĩru na wa gũkenia Ngai, no mũhaka tũgĩe na kũguũkĩrwo nĩ maũndũ makoniĩ mũbango wa Ngai kũringana na ũrĩa kiugo gĩake kiugĩte. Nĩtũkĩagĩrĩirwo nĩ kũrikĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai
tondu nokio kingituma tume kirathi gia kurigwo tuingire gia kumenya nake Yesu Kristo murutani uria mwega atuhingure meciria na ngoro citu niguo tutuike a kuguokirwo ni uma wa kiugo kia Ngai. Ngai kioti othe aromurathima Ithe Mwana na Muoyo Mutheru nigutuike guo. Kwamukagira mathomo ma Mitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.